maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. President Ruto kuga thirikari nĩ kuongerera arutani 2,000 a gũthomithia kothi cia moko. We call upon all patriotic Kenyans to come out in large numbers on Monday, 27th March 2023 in Nairobi for the mother of all demonstrations and to do so peacefully. Azimio kuga mirũrũngano ya mũingĩ ĩrĩ okuo, Raila akiuga ndarĩ na bata na kũgeithia president. Ongerwo memerekia gũtũngio mbũkĩrĩra thutha wa mũkana waruo kũrĩ ceceni 6 cia TV. Munini wa president kuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩra mirũrũngano ĩrĩa ĩratiga mũingĩ na bũrũri na hathara. Gatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Aramithi gagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Oro harĩ ũgĩkorwo wĩroreire tũgakũnyita ũgeni mũno mũno makĩria getha tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda mũtauri witũ na njĩra ciĩko nĩ Njoki Wachege njĩtagwo Ken Wakoraya. Niĩ njĩtagwo Jabi Wanjaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ anini a minista 50 marokire kwĩya mĩhĩtwa ya wabici thingira-inĩ wa iregi. Igongona rĩrĩ tongoreirio nĩ President William Ruto ũrĩa ũmoririe marutĩre mũingĩ wĩra na ngoro ĩmwe amu nĩ merĩgĩrĩirwo kũrehe mogarũrũku thirikari-inĩ. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Thigiraine wa iregi nĩ kuo ateithĩrĩria a minista 50 moire mĩhĩtwa yao ya gũtungata wabici-inĩ cia mũingĩ, atongoria arĩa megũkorwo rungu rwa maminista a bonge itiganĩte. I, Evans Odhiambo Kidero, being appointed the Chief Administrative Secretary in the Government of Kenya, do swear that I will obey, respect and uphold this Constitution of Kenya. That I undertake to hold my office as a Chief Administrative Secretary with honor and dignity. That I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. President William Ruto erĩte atongoria aya nĩ wĩra wao gũtungatĩra mũingĩ kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ athĩrĩirwo nĩguo kũrete mogarũrũku bũrũri-inĩ. You have sworn to serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. I didn't hear anybody swear to serve their families or villages or communities or counties. I do expect each and every one of you to serve the people of Kenya in their entirety and the Republic of Kenya. Ruto aririkanĩtie ateithĩrĩria a maminista arĩa mebĩtĩte atĩ amwe ao mathuriro ona gũtuĩka matiamũikĩirie kura ĩrĩ ta njĩra ya kuonania wĩra wake nĩ gũtungatĩra mũingĩ wothe. I know that some of you participated in the interview in nominations or in elections to try and serve the people of Kenya in various capacities. You may not have been successful, but you attended the interview at the Public Service Commission and you are successful, and that's why you're serving. I refuse to condemn anybody who attended one interview and did not succeed. That if they didn't succeed in one interview, then they are not fit to serve in any other capacity. I think each and every one of us deserves another chance so that they can nĩguo gũkinyanĩria matanya ma thirikari arĩa mebĩtithĩtio mũrĩtio kwanjĩrĩria wĩra ũrĩa ũgũkorwo na ibenya rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Amu President Ruto nĩ erĩgĩrĩire kuona matunda ma mawĩra mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi.
President William Ruto ni abereirie icera ria thiku ithatu mwena wa muhuro wa gitaro kia Nyanza kuria atanyitwo gwikinyia kaunti-ini ya Kisii, Nyamira na hamwe na Migori. Hindi ya icera riri President agukorwo akiruguria tabarira itiganite cia uthii wa nambere ta tabarira ya utambia wa mai gicigo-ini kia ubunge kia Nyaribari Chache na tabarira ya waki wa barabara ya kuma Gekona guthie Amabuko kaunti-ini ya Nyamira. Kate Muthoni ena ripoti ino. Tauni-ini ya Kisii ni kwa President William Ruto abereirie icera ria thiku ithatu gitaro-ini kia Nyanza ya muhuro na kuona riri ni rita ria mbere acerete mwena ucio kuma riria athurirwo anyititwo geni ni atongoria matiganite a kaunti iyo. Nikukaribishe Kisii rasmi. Najua wewe ulikuwa katika mlengo ule, sasa wewe ndio rais na lazima tutafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kukushukuru kwa kukuja Kisii na tunataka kukuhakikishia hii jeshi yote ya hawa vijana wako hapa tutafanya kazi na wewe. President ahudhirite mweke wa icera riri kwirira atongoria a kaunti ya Kisii ati ni hariririe kurutithania wira na atongoria othe gutakumakania mundu athurirwo na kiama kiriku. Wewe rafiki yangu Simba, hawa wananchi wamekataa maandamano, wanasema tufanye kazi. Ama namna gani jameni? Si ndio? Na leo mimi nimefika hapa kuwahakikishia ya kwamba kila kiongozi ambaye amechaguliwa mimi nitafanya kazi na yeye. President ni athiete na mbere kumenereria mirurungano iria iratabanio ni atongoria a ngwataniro ya Azimio akiuga atongoria magirire kumuhe kahinda ga kurutira Akenya wira na kuhingia ciiraniro ciake. Hawa watu wanipatie nafasi nibadilishe Kenya. Wanipatie nafasi nipange ajira ya hawa vijana. Wanipatie nafasi nipange wakulima watuzalishie chakula tuondoe njaa. Wawache kisirani. Tunaelewana? Wawache maandamano. Icera-ini riu President ni atongoretie uruguria wa tabarira ya utambia wa mai ya Kegati iria itanyitwo gukorwo na uguni munene hari kunina thina wa wagi wa mai mwena ucio kuria oho acerete university-ini ya Kisii na kuheana kompyuta 100. Nataka vijana wa pale university na vijana wa pale polytechnic mbali na kujifunza kutumia hizo kompyuta, pia tutawapangia ajira ile inaitwa digital jobs. Nikirudi hapa Kisii in the next 1 year, I want to see between 1,000 and 2,000 young people working on digital jobs, earning dollars, so that we can ensure that we grow our economy and we create opportunities for the young people of our nation. Hindi icera riri President no irigirirwo kuruguria waki wa barabara ya kilomita 33.3 ya kuma Gekano guthie Amabuko kuria oho atanyitwo gutabania mishemanio na atongoria matiganite a gitaro kiu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga augite mirurungano ya muingi ya Jumatatu na wakana kiumia giukite no igathie na mbere, akiuga we ndari na bata na ngeithi iria arerwo aracaria kwi President William Ruto. Akioria aromereria kiama kia yumiria kwa wigi hindi ya mirurungano iyo, Odinga ni ahinyiririe kanitha guthie na mbere na guthingata kihoto gatagata-ini ka miena yeri na makiria kuri muingi. Wajukwa Kimanini wena riboti ino. Muthenya umwe thutha wa ngwataniro ya Azimio kuheana notithi ya mirurungano yao iria iraregirwo ni komanda wa borithi wa Nairobi Adamson Bugei, atongoria ayo mahinyiririe mirurungano iri okuo na kuria arumiriri yao makiayumiria kwa wigi muthenya wa Jumatatu na wakana kiumia giukite. We call upon all patriotic Kenyans to come out in large numbers on Monday, 27th March 2023 in Nairobi for the mother of all demonstrations, and to do so peacefully. Bwana Bungei said he had not been given proper notice. He had not been given 3 days clear notice. We took this responsibility yesterday to give him a clear 5 days notice, and those notices have been circulated across all the police stations. So he has no excuse whatsoever. Odinga aroiga ndari na bata na ngeithi ta uria atetia mwena wa Kenya Kwanza makoretwo makiuga, akiuga we ni akaiganira riria thirikari kahingia maundu maria arenda. We emphatically
refute these unfounded rumors that we are protesting to improve the lives of Kenyans because we want a handshake. This is an insult to the intelligence of Kenyans. We cannot and we will not participate in handshake with an illegitimate regime. Nao atongoria dini maruga he bata Raila na President Ruto magie na miario. Our answer to the clergy is in the Gospel of John chapter 8 verse 32, which says, and I quote, "Then you will know the truth, and the truth will set you free," unquote. All that Azimio is looking for with regard to electoral justice is the truth. Iguru ria teithĩrĩria maminista aria mehitithĩtio kwambĩrĩria wĩra. Odinga arauga mateanĩrio akiuga mbeca cia mũingĩ nĩ irahũthĩrwo ũru. Ending the tribalization of the public service appointments and cancelling the appointments of 51 CAS or CASs that has no constitutional basis. We are aware that the regime is moving ahead to privatize state parastatals without the authority of parliament. We call on our members of parliament to stand firmly against this illegality, to give away crucial national assets without public oversight. Nao abunge aria manyitirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ marekereirio na mbeca baribari igoti-inĩ rĩa Kahawa. Hawa mashtaka hata bado hakuna statement ya yule mshahidi, yule polisi alikamatana, na kila mtu alikuwa akikamatwa peke yake akiwa bado mkutano haujaanza. Ngwatanĩro ya Wonjoria kĩũmbe nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri ĩkiuga ũrĩa mĩrũrũngano ĩrathararia rĩera rĩa Wonjoria. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria gũtirĩ ngeithi arenda gatagatĩ gake na president ta ũrĩa akoretwo agĩcukĩrwo. Na gũkĩrĩ ũguo mĩrũrũngano yake akauga no ĩgathiĩ na mbere ta ũrĩa ĩrarĩirio. Akienda maũndũ mũgwanja mahingio nĩ thirikari, mamwe mamo arĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa arauga nĩ ũhatĩkĩte Akenya aingĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Atongoria a makanitha matiganĩte nĩ maugĩte nĩ meharĩirie gũtabania mĩario gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩguo kũnina mĩrũrũngano na wagagu ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ. Makĩaria Merĩ Muru kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria aya maugĩte nĩ kũrĩ na njĩra ingĩ cia gwethera kĩhonia mathĩna marĩa a Kenya maragerera ithenya-inĩ rĩa mĩrũrũngano. Atongoria a kanitha itiganĩte nĩ meyumĩrĩtie kũgeria kwethera ũiguano wa atongoria a ũteti kĩbonia, makiuga nĩguo kũnina mĩrũrũngano nĩ mebotorete kunanĩra njung'wa na President William Ruto na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Twarora turona ũyũ nĩ ũteti, na rĩu ũteti wĩ gũkinya hau andũ no maunanĩire njung'wa nĩgetha marie kĩmwe maiguithanio ũrĩa megũthiĩ na mbere. Ũguo maundu maria maragwetwo ma mundu wa kawaida macio no uria magwetagwo nigetha ateti mone gacira ga ku mobilize. Atongoria a kanitha ici nĩ mamenereirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio, makiuga nĩ ĩrabinyĩrĩria Akenya na makĩria arĩa mebokaga ibarua cia o mũthenya, makĩenda ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kwetha njĩra ingĩ cia gũikia mateta kũgerera gatiba. Monday na Thursday andũ marĩrũrũnganaga magathiĩ ko demonstrate na muthenya ucio ciana itigũthiĩ cukuru, mikawa nĩ mĩhinge, andũ matirathiĩ wĩra. Nĩ turona atĩ kũngĩthiĩ ũguo wiki igĩrĩ kana ithatũ ona andũ nĩ mekũbutwo wĩra. Ũndũ-inĩ wĩgiĩ borithi kũbũthĩra binya mũkĩru kũrĩ arũrũngani, atongoria aya marenda borithi kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao ta ũrĩa mathĩrĩirwo. Tũtingĩenda tũthũkie uchumi witũ na moko maitũ, na tũramũria na gĩtĩo ahingũre ngoro yake na kiama gĩake nigetha mahote kwarĩrĩria na thirikari
na mathina maya matuike makuninwo. Ugokiri uguo iboya ria atongoria a kanitha ici ni muingi kuthingatia watho na gutigirira atongoria aria mathurite ni mararuta wira ta uria mabatie, makiririkania atongoria miabu-ini ya kiuteti aria makoretwo na ngucania ati baria ndego igiri irarwa nyeki ni yekoragwo batikaini. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Roge romemerekia goko bururi-ini ni ruo CA ni rotetwo ni kurutira ceceni ithathatu cia TV mukana wa gukanjirwo marua maumemerekia akorwo ni iguthie na mbere kumemerekia imwe kwa imwe mirurugano ya mung'ethaniro. Atongoria matiganite maugite marua maria matumeirwo ceceni ici ni ruhonge ru mari na itanya ria kuingirira na kuhatika wiyathi wa nyumba cia mohoro hamwe na kuoyohia andiki a mohoro na memerekia. Ruhonge rwa umemerekia bururi-ini CA ruri gatagati ga kihuhukanio kumana na mbukirira iria rutungitio ni ya Kenya na atongoria ngathĩ itiganite ni kugeria kuingirira na guthoga wiyathi wa nyumba cia mohoro. Ruhonge ruru ruorotete ceceni ithathatu cia TV rukiuga ni iragararirie mitaratara ya umemerekia hindi ya mirurungano ya mung'ethaniro na njira ya kuonania mbica cia imwe kwa imwe muthenya wa Jumatatu. Murugamiriri munene wa ruhonge ruru Ezra Chiloba augite umemerekia wa ceceni ici ni uronanirie mbica cia wagagu igicogera muingi hamwe na kwagagia thayo wa muingi na urumwe wa bururi. Marua ma Chiloba mathiete na mbere na kurutira ceceni ici mikana kihiri, akiuga wagi wa gufuata mitaratara iria igathikitwo ugucungiriria marua ma ceceni ici gukanjwo o rio. CA kirutira nyumba cia mohoro mikana onayo nerutĩirwo mukana ni gikundi gitare gia githirikari gia Katiba Institute kuhetũkira wakiri Ochieng Dudley. Katiba Institute merite CA na Ezra Chiloba ati ndumiriri yao kuri nyumba cia mohoro ni ugwati hari wiyathi wa ceceni ici na nigeria ria gucokera njama ya kuhuria ceceni itiganite ta uria ruhonge ruu rwekire mwaka-ini wa 2018 riria rwahoririe ceceni ithano. Katiba Institute mogereire ikinya ria CA ni ria gucokia bururi matuko-ini ma tene ma wagarari wa wiyathi wa nyumba cia mohoro. Katiba Institute marutĩire CA mukano wa mathaa 24 makorwo mateanĩirie ndũmĩrĩri ya Ezra Chiloba iria ni mugaru wa watho. Mathĩtwo manengera ni marua maria mandĩkĩire o ceceni iria magwetete hamwe na rekodi ya mũcemanio uria maratabanirie na gukinyaniria itua ria ati ceceni ici ni iragararirie watho wa umemerekia. Ndũmĩrĩri ĩno ya CA yũkĩrĩirwo ni atongoria matiganite makiuga ĩno ni njama ya gucokia bururi na thutha, kuhe maabitha a borithi gwĩka ũrĩa mekwenda hĩndĩ ya mirũrũngano hamwe na gukinyangĩrĩria wiyathi wa andĩki na nyũmba cia mohoro ũrĩa ũgitĩirwo nĩ gatiba. We agree with Democrats around the globe that the democracy dies in darkness. With this action, Mr. Ruto is opening the full dictator's playbook to kill Kenya's democracy. Democracy ama demokrasia inahitaji mambo kadhaa. Jambo moja ya muhimu sana ni free media ama vyombo vya habari ambayo iko huru ya control ya serikali, na ni vizuri sana kwamba wakati wanafanya kazi yao wafanye bila kusitishwa ama kukua controlled na serikali. Irifotera Inooro TV retwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na twambe tũikirie oro hanini tugicokereria twina mangi maingi. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na nodage kamirogo ina kumadhika CBD na no kilomita imwe kumadhika Garissa Road. Thogoran negiri magana matatu mamirogo itato o hamwe na marehi ma title deed. Title irerede na deposit negiri igana rimwe. Balance orihe na meri etandatu. Open day ni mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti iria ugakoro ogurite. Oro makeria tuhorere thimo number 0721 077 077 kana otusharere office shito Jewel Complex second floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Murimi oregerila IPM makureheire Mazao Flourish. Mazao Flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo ni indo cia kimerera na yongagirira nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta Bioprimer kana Drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish ni yongagirira magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet ni ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725-806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakade, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Doug Balance, turakwira asante. Thegio muno. We urajitarire na izwe oheanire wa title deed cia project chito. Kuri we boigithia wito Doug Balance nituruguretie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000. Kangundo Road, kilomita gine Kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000. Deposit ya mikodeno yeri ni 100,000. My Vitima Electric Fence Zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera Wofshideshito. Zibone 0740-888-111. Dagmar Lines. We promise, we deliver. Orege twakwamukira. Thirikari yugĩte ndĩgwĩtĩkĩra atongoria a ngwatanĩro ya Azimio na arũmĩrĩri ao matabanie mĩrũrũngano ĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũkana ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akĩaria arĩ Maragwa hĩndĩ ya mathiko ma nyina wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu. Mũrũgamo wa Gachagua nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩhĩri kĩa ateti a Kenya Kwanza ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Sabasaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa Murang'a nĩkuo atongoria manyitanĩire na nyũmba ya mũmbunge Mĩrĩ wa Maua igongona-inĩ rĩa mathiko ma nyina Diana Wanjikũ Njoya. Atongoria moete mweke wa igongona rĩrĩ kũmenereria mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mwahu wa Azimio na arũmĩrĩri ao. Rita rĩrĩ andũ arĩa marandiru nao nĩ ciana cia mau na nĩ andũ manyuire mũruci handũ ha Serelak. Gũtirĩ mũgate nuthu na gũtirĩ mĩario ya kũgayana thirikari. Andũ matĩye gatiba na mũndũ kura ciake ciaga kũigana ageterera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na tũgũthiĩ na mbere na gũkũmithia na njĩra nene mũno maandamano ma Raila. Tũkũmakũmithia tũmatomithie tondũ matiraka bũrũri witũ. Na tondũ nĩ ithuĩ twaheanire instruments of power. Nĩ ũru mũno tũngĩcoka tuge atĩ we do not recognize that there is a government of the day. Kũu nĩ gũthakĩra andũ hakiri. Nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ nĩ gwathuranirwo na ithurano icio ingĩ gũka thutha wa mĩaka 5 kana tiguo. Munini wa President Rigathi Gachagua akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩngĩ. Yugi o ũndĩ gũkũ Murang'a gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ agũthũkia ona kĩmwe. Mare nĩ athũkirie indo cia andũ cia bilioni 2. Made nĩ oke twĩ tayari. Kwĩ mũndũ ena mwana mũgongo na ũrĩa wĩna wake arengere cũwe. Atongoria ya marauga mĩrũrũngano ĩno ndĩrĩ umithio ĩrarehera Kenya tiga gũthararia thayũ mawĩra na biacara cia mũingĩ. Ti gũthiĩ gũthũkangia indo ciene, ti gũthiĩ gũtua nduka ciene Nairobi, ti gũcina bũrũri witũ na gũcũgĩra ngũĩ na mbara. Njĩra ya gũcokia ngarama ya maisha thĩ
nĩ gũcokanĩrĩra ithuothe tũnyitane ta bũrũri tũrĩ atongoria. Hĩndĩ o ĩyo mũnini wa president augĩte thirikari nĩ kũhũrana na thũgũrĩ ya njohi na ndawa cia kũrebia. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra andũ makĩenda gũcaria ũtonga matongete magatongororoka nĩ ciana citũ maranina na njohi na ndawa cia kũrebia twĩroreire. Na ngwenda kwĩra Macihu na mahedimeni na mandithi arĩa mararuta wĩra wega gũtirĩ mũndũ ũkũmwarĩria. Borithi ĩraruta wĩra wega gũtirĩ mũndũ ũkũmwarĩria. No angĩkorwo we gũtirĩ wĩra ũrutaga, wĩra waku nĩ gũthiĩ kuoya mbeca kũrĩ andũ arĩa marathũkia ciana citũ, we ũmenye njane out. Diana Wanjikũ arakuire arĩ na mĩaka 82. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sabasaba Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kugarurira kuma urimi wa kwihoka mbura ni mwa maundu maria thirikari ibangite gwikirira niguo kuhotithia bururi gukorwo na irio njiganu kuhonia ona kungikorwo mbura iri nini. Imwe cia njira cia urimi iria andu mangigarurira urimi-ini nacio ni urimi wa kumenyerera ugunyu tĩri-inĩ aria ũhotithagia mĩmera gũkũra na maĩ manini ona kũrĩ na riũa na kũruta magetha maingĩ. Mugunda-ini uyu uria urikaga Githunguri kaunti-ini ya Kiambu nikuo turacemania na Bidan Bogwa ari na aruti yake ya wira magĩthagathaga kuhanda. Undu wa mbere uratunga maitho makwa ni gukorwo mugunda wake nducimbĩtwo na handu ha uguo kwenjetwo marima na ngenda kumenya gĩtũmi. Itagwo zero tillage uguo ni kuga haria tukuhanda mbembe icio na mboco noho tu guthondeka. Na ni irima riu wona ati ria fiti 2 mwena uyu na fiti 2 mwena uyu na kurika fiti 2. Ikinya ria mbere ni gwikira mahuti momu maria no makorwo mari ma miti oro yothe otiga ma mifao kana nyeki. Mahuti maya ni maguteithia kuiga mai na oho no meguteithia guthondeka tiri kuona ni makoragwo na riera muthemba wa carbon. Ni gucoka uitiririe kamuhu. Muhu also ni ta fertilizer. Muti ucio waimire muhu uyu wa cinori ni warĩte irio mĩthemba mĩingĩ na macumbĩ mĩingĩ kana madini kana minerals. Iguru ria mahuti maya momu ugucoka wongerere mahuti maigu maria onamo ugucoka witaitĩrĩria muhu na ucoke wikire mai maria aranjira ni ongereire dawa muthemba wa EM iria ni bacteria cia mwanya. Guthie kiriaga mahuti maria wikirire niguo muthia-ini magatuika also mbolea. Rĩu tuge mbembe ciakorwo nĩ cianina gathumu karĩa tũgwĩkĩra igũrũ tondũ nĩ tũgũcoka tũtukanie. Niĩ nyendete gũtukania wa ngũkũ na wa mbũri kana wa ng'ombe hamwe ngaũtukania na tĩri nĩguo ngũcoka rĩu njĩkĩre igũrũ wa mahuti ma green. Uracoka ugekĩra maĩ nĩguo uhande mbegũ ciaku. Akĩnjĩra irima-inĩ rĩrĩ egwĩkĩra mbegũ 10 cia mbembe na 8 cia mboco. Kona ĩmwe rĩ hande mbembe 2. Kona ĩno ĩngĩ mbembe 2 icio nĩ 4. Ĩyo ĩngĩ mbembe 2 nĩ 6. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ ciatuĩka 8 na gatagatĩ ka irima rĩu mbembe 2. Tucoke gatagatĩ ga kona ĩno na ĩrĩa ĩngĩ hau gatagatĩ-inĩ rĩ na tuhande mboco 2. Mwena ũrĩa tuhande 2 icio nĩ 4 no ũyũ ũngĩ 2 icio ni 6 na mwena ũngĩ nĩ 2 icio nĩ 8. Mboco iria arahandanĩria na mbembe cito mboco oro ciothe no nĩ iria cia gũikara thĩ nĩguo iteithĩrĩrie kũiga ũgunyu irima-inĩ rĩaku. Mboco nĩ ĩrĩ capacity ya kũnyita nitrogen rĩera-inĩ ĩgacoka ĩkaũtua fertilizer ĩngĩ ĩtagwo nitrates. Warikia kuhanda ufatie guitĩrĩria maĩ mũtũngi ũmwe. Maĩ maria Bogwa aranjĩra ni maiganu ona kũngĩkorwo na riũa magũkũria mbembe ici nginya ikinye gũthuka. Ni ũrĩmi arauga ũcokagia umithio mũnene magetha-inĩ nĩ gũkorwo mũmera yaku ĩrĩ na thumu mũiganu. Akĩnjĩra mbembe ĩmwe ona no ĩciare mbembe nginyagia 4. Marima ta maya 32 maheaga mũndũ ikũnia igima rĩ ithandũre rĩa 90 kilos. Ithuĩ tũrĩmaga ũguo kĩenyenji tutekũtema marima maya aratema. Rĩu twarĩma ũguo kĩenyenji rĩ irio itiumaga wega tondũ rĩu ndĩronire ciake ikiuma. Uharĩrĩirie mũgũnda waku na njĩra ĩno no ũhote kũiga ũnoru ũyũ gwa kahinda ka mĩaka 4 na wagetha no ũcagũre gũcokia mbembe ona kana ũhande indo ingĩ ta waru.
O ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie noguo nginyagia arĩmi maratarwo mathiĩ na mbere gũcenjia mĩkĩre yao ya maũndũ na kwamũkĩria njĩra ta ici cia ũrĩmi no mamwe ma makinya marĩa mangĩtĩkĩra kuoya mangĩmateithĩrĩria gũtigĩrĩra marĩ na irio cia kũigana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thimo ni my husband. Kamenya nginya ni aradirikana aranjeta hot. Andu aguthia haria bara na njuku ngahuthie. Kaba ndari uria ingika nyone gya kugura ndawa. Thie wete Plita. Ni kwaria ma ni ndiwe na kuria ri. Ndimwirire ikare haha. Eyonere ohiki. Just Kamala, Nekoi Hora, Korai Hora. Airwave Properties Limited. Twina brought us your 50 by 100. Just Kamala, Kangundo Road. Brotishi, Chiakwina Greater Eastern Bypass. Kodo Korete, na Ugakuo. Fogorane, Girimagana Mana, Girimagana Matano, Girimagana Matadatu. Korigana, Nadia brought ini. Twina Mae, Ma Bohol, Ogiteri, now neighbors Nemeterede Moriganie. Vibone 0740 100 000. Oka Thika Road, Unicity Mall, Gorofaya Bere. Airwave Properties Limited. Mogoda no title. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our Supercharged Multi-Bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCAB number 416. Shabiki.com. Royal Mabati Factory Limited ni kambuni yehotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku na mabati maitũ nĩ metiragia rĩera rĩa mahinda mothe. Kenera discount ũkĩgũra gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 600, stone coated shingles na ciringi 600 na light gauge trusses makauma ciringi 220 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0722638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati, best deliveries, stocks available. Wayhill Reality Group. Tuna Easter offer hari brotishia 50 by 100 Izaga Murang'a County. Bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotishia 50 by 100 Izaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kudu kwina motungata mothe mafata wa muingi. Mai, thitima na gwa ugiteri ni wa gikiro kia iguru. Na weda kuona brotishi gutwarone o muthenya. Ware ya shiringi 1,000 deposit ugetekirio gwaka hau. Ku book site visit ora 0794767600 kana 0793767655 waranirie na ithwe orege hora 0794767600 kana 0793767655. Orege tugacokereria tugakunyita ugeni. Twethi na mbere ni ati abunge a kaunti ya Meru marenda thirikari nene gutuithania ndungamano ya muhaka gatagati kao na kaunti ya Tharaka Nithi na makiria riri haranio cia muhaka icungireirie hathara ciku igithukangia indo nyingi na gutiga andu amwe na nguraro. Abunge marauga amwe abunge aruna ao kuma kaunti ni ya Tharaka Nithi ni maracogera muingi akoingira migunda-ini ni guku nao arimi aicigo iria ihutitio makiremwo ni gutwarithia na mbere miango ya uhadi ni undu wa gwitigira atharikira. Mwangi wa Maina niwe ratariria. Abunge atandatu gatagati kana na aria mathuritwo kaunti-ini ya Meru macemanitie gukumithia tharikira iria irathie na mbere icigo-ini ngũrani cia kaunti yo kurumirira haranio cia muhaka na kaunti mariga-ini ya Tharaka Nithi. Marauga uyu ni thina uneirwo ritho ni thirikari na waya gucungiriria hathara makiria akorwo makinya ma na ihenya matigutacukio kuhorohia ndugamano ici. Sinjapakana mahali popote na watu wa kutoka Tharaka.
na wananchi wangu wa Igembe Kusini wako na title deeds na wako na mashamba yao na huwa wanalima huko. Lakini yale ambayo tumeona yakitendeka kule yakiwa yanasababishwa na watu wa kutoka Tharaka ni mambo ambayo sio ya kunyamazia ukiwa kiongozi. Hapo kuna DCC serikali ambayo haiheshimu watu wa county na hawana ushirikiano wowote kushirikiana na ma-DCC wa county yetu ya Meru. Icigo cia ubunge iria ihutĩtio nĩ tigania ya gatagati, Igembe ya mũhuro, tigania ya ithũĩro na Imenti ya Kĩanda. Ambunge marauga ona thengia wa minista wa ũgitĩri na mũtongoria wa borithi maumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũtirĩ makinya marĩa maratacũkio ma kũng'ethana na thĩna ũyũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na amwe ya aikari kũhamũrithio kuma mĩciĩ-inĩ yao. Tunakashifu sana muno sana kwa sababu tuko na waziri wa mambo ya ndani ambaye tulitarajia atasimamisha haya maneno, lakini mpaka kwa sasa hakuna kitendo ambacho kimefanyika. Watu wanaendelea kuuawa, watu wanaendelea kufukuzwa kwa manyumba yao. Mimi namuona akindumisha usalama huko North Rift, lakini hapa nyumbani kuna chomeka. Hakuna sehemu nyingine na majeruhi wengi, hata huko Kapendo hakuna, huko North Rift hakuna. Saindi ya bila tumekatakatwa, watu wetu wamendungwa mishale, wengine wameuawa, mikono imekatwa, manyumba yamechomwa na kila siku ni vita na maandamano. Ambunge aya marauga arĩmi nĩ maremetwo nĩ kwambĩka mĩhang'o ya mahanda magĩtigĩra tharĩkĩra ũndũ ũrĩa wahota gũcũngĩrĩria ng'aragu kaunti-inĩ ya Meru. Wakati wa njaa ama wakati kutakuwa na njaa sababu hao watu hawatakuwa wamepanda, sisi hatuna kitu ambacho tutawapatia, ila hali ni watu ambao wako na uwezo, wako na nguvu ya kupanda. Hatutakubali, tumezika mababu zetu huko, zizi zetu za ng'ombe ziko huko, mashamba yetu iko huko, watu wetu wako huko, na sasa wanasukumwa na mishale. Sasa tukitoka kwa mishale tukiingia kwa bunduki, sio vita itakuwa kali sana. Ambunge aya rĩu marenda riboti ya komishoni ĩrĩa yonanirie mĩhaka ya Meru na Tharaka nĩthiĩ thingatithio nĩguo aikari magĩe na thayũ na maikaranie ũrĩa kwagĩrĩire. Na mpaka wetu sisi hatusemi upitie mahali ambapo hauko. Zakari Ogongo alikuwa district commissioner wa Meru district when Meru was a district, alafu akawa provincial commissioner wa Eastern province. Anaelewa kila kitu. Pia alifanya uchunguzi na akaandika report, na ile report ndio tunasema itumike kuonyesha watu mpaka uko wapi. Hivyo mambo ya boundary itatuliwe, alafu taito ifuatilie. Ciumia igĩrĩ thiru wabici ya Cibũ na thibitarĩ wa Bet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya mũhuro nĩcerega gũthũkangio na kũmundio mwaki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Tũcemanie ona cihana thaa ithatũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko. Nĩ Njoki Wacege, njĩtagwo Ken wa Crime. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũcemanie thaa ithatũ. Nimekaa Msai miaka 6.